Modo aduan ke make ka mati yori ti mati ota mokinyoro shario do magari ni ona ka orio ke ando atende na kasati kero nare na ko rogo mune na sengi ona maruta ne wana ye akaga mago kama jito mantu jabadi tu Dia karade, na dia kakusio mwe, na kaya karade akakusio sio gitu dina. Boleh tak? Kita usah juga bawa rumah je. Ya si moyo ko kana ni boyo ki. Ai, ke waja. Waja kita ko jual. Ada ke moje. Ya si moyo ko kana ni boyo ki. Ai kia ya mbego ko mana riwa taine. Mulai lah. Tahu aja. Sampai tawasku. Mana saudara dia. Atapo ade pomaku de mawera Maria Petro Adio Saudia atapo anakata mtu yorare na musia kautiga apo boka adio tu kapo pofolo ni sio bedi. Thank you guys, Isabella ka tiga. Kita main kita main. Oh. Mesti Ayah. Boleh. Jangan kayak yoga kamera. Boleh ya kak? Kita gua sekali dulu nih ya. Ada macam itu juga lah. Nanti ya tewa tu. Bila ya lo boleh tahu. Kalau orang mana lagi? Dia lagi apa yo? Mana lagi? Nagoti lagi. Wenda lagi dia nak. Oh mena no tu. Oh mena no tu. Ile ana ko. Iko mana ibe okare oh mena no tu asal itu siapa kita nama itu yes ada guys udah lori kita mau kamax kanalisasi ndio wasikiza mlio all the way from Subukia kita mau na niende tena aga kole ando mabeto ine no mane ati omote matie ona yo menye iyo kari ya demo iga kuima nige toga kenia keko e omusu no e ochoma no menya ge ati iyo kari ya demo ehubega kakari kega maisa ne magu madiko ne mama sentensa Kita
wĩra no nginya tũbangĩrĩra nĩguo tuoneria kũrĩa ciana citũ cithome. Na nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA Gĩthũra igoti cianyu Gĩthũra 44 ndona andũ magĩtheka mathiĩ na mbere. Ũcio watheka Iarũme na warũme nĩ akaigwo igai rekio kĩrĩa tũhaya tondũ ya gũitanga ĩyo nyamũ ũkaigwo indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo cia gũkenia maitho Amare togeto jorore patro Ngai moto na kontera kayo mamu ye Jorore patro Dia makan kita akan dia curi. Dia ini, ini dia tidak Kalau korang berikan dia, Jehovah bekai monene, Jehovah bekai monene, maweko makune makune. Karo kekiwa, ejiria mwadhani madena maku, ejiria mwadhani mabata maku, ejiria mwadhani malioragelera. Nito hamwe nawe turenda maguta gutama Ngai nĩ moime turenda maguta ma Ngai nĩ moime turenda Ngai mũtoĩ tũrĩa rathime Ngai mũtoĩ tũrĩa rathime Ngai mũtoĩ tũrĩa rathime twĩrũrĩrĩ rũrathime amen. Nawapire mũromo na tirĩ wa gũtungĩrwo nĩ ciakwa nĩkĩo ũrĩa rwĩrwo na ingĩ nyingĩ itanaiya na icio ingĩ tũtirĩ nginya hĩndĩ ĩyo nginya mũrathime. Sasa ni wakati wa Era milioni. Era milioni. Hai bawa na Sasa kwa hivyo, tuli investa nena sana nyingi. Hiyo sio kwa my investors wale. Sani, kama unataka kusimamia haya sasa. Contribution. Kwa kile ya wajana ndio kwa Sani Lucas ukara sani. Nekemone rekta mo rekta kali guru kana nyaka mutoka. Itana sani. Ole tena content creators kana soto wa. Ora tuwe kwa wenyewe ndio wakora hapo makuetete.
familia yetu ndio wanasikia kiko kanya ni haya ndio tunasema hapa sai huyu mdogo kwa mmoja Thank you. Aya, leo tukaja kwa TV. Baadaye na TV ndio wako mbele. Tunamjua kitu. Elija. Wanaria kaitona shindo kai mandore do me otoe akuria urure Amen. Thank you. Buka DPP. Bukan buat saya juga ini aku wali jadi DPP di negeri Australia. Ini buka di negara aku. Yes, mereka ini. Ini kita buat DPP, nah mereka kita DPP, nah membuat siapa pun yang ada orang mampu, kita. Ini Australia. Wamen jawab semua kan kita. Mereka kamu itu yang berikan, ini kalau ada doa. Mereka kena cuma macam movie. Siapa boleh main keluar, boleh main nak, boleh nak. Siapa lah? Bukan sana udah deh. Hello mi. Radio ini gitu. Jangan kau semua yang ada kita terima. Nak kau semua yang ada kita terima. Kau kalau punya tu menteri deh. Yang berikan apa itu tu kaya deh. Cuma dia tu, cuma dia menteri. Ni orang kalau dia stop apa, tu makai bahasa Melayu atau apa tu. Kalau tu kau tu fikir. Kalau bahasa Melayu, ya kalau orang nak kau mungkin. Aku mungkin ni itu. Kau asal udah belajar itu. Ya dia nasab kerja lo yang kado, dia pakai orang lain. Mungkin apa yang usia bos saya. Kau boleh tu dalam musim kau kerja. Sebagai wajib, kalau kau tu berapa tu sih yang usia mungkin kerana sih. Kau buat tu itu negatif tu. Usia family yang main keluar. Nghĩa là họ như có phòng các công việc kiểu safety trẻ tiêu trẻ một gì không biết tôi phải là con em gì đấy dan kita ada dua TV for some time. More than 20 years. And dok aku bilang video kalau mau bikin yang kagak saya bilang kita main itu mau akhirnya nggak mau kan yang kita
kĩndũ no maitũ nĩokaga free and very happy. So I thank God for this moment. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũguo mũrũgamĩte na ũmwe wanyu na ngũmwĩra ona inyuĩ rĩrĩa mũgũkorwo na ũndũ mũgabatara ndũkaya Ngai wa muoyo akamwĩra. God bless you all. Bwana asifiwe. Praise God. Mwathani arogoocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Maitũ rĩrĩa agũrĩire kĩndũ akĩnjĩra kũhingũra ngurubu twamwongereire ona tũkamũhoete rũtha na gũtirĩ mũndũ ndaiguire nĩgetha actually twamũtũmĩire link na mũkĩjoin willingly na rĩu twamũrathime mũno. Gũtiarĩ ona ndururu na right now hau twakinya maybe that wajasari. God bless you so much. Twakena mũno nĩ ũndũ wa twatwarithia mũthenya wa rũciũ nĩ tũramwĩhoya mũtwĩtanĩre nĩgetha tũgakorwo na wĩingĩ kũrĩa burudani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie harĩa hatigaru na kũngĩoneka kanyamũ kangĩtigĩrwo family ĩyo to be much better. Namba ya M-Pesa ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa me live kana mangĩenda gũtũma 0722 229 nĩgũkũrehera nĩtwo Salome Mwangi na nĩ niĩ na mbeca icio nĩ icio 0722 229 tũngane rũciũ tene kũrĩa burudani. Na ũngĩkorwo wĩna mũrata ũtararirikana like now my Salim Young aingĩrire ngurubu ũmũthĩ ndekũmenyaga actually ona ndaima ngurubu. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũĩ nĩoĩ Microwa mũrata wa Microwa na marutithanagia wĩra na Microwa nĩainaga ekĩra bwana thiĩ mũririkanie mwĩre tũtũngane burudani kesho ndio tushikilie Microwa. Microwa has always been supportive. Nĩndamũmenyire mĩaka ya gatene ndio twainaga kũrĩa Ribagori nĩguo twainaga kũrĩa cia mabuku no nĩ harĩ rwĩmbo ndainire nĩ gatamba harĩ rwĩmbo ndainire nĩkũiga atĩrĩrĩ Daudi akiuga kume mũnini yarĩrĩa yarĩ mũkũrũ nĩona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio mwĩ mathĩna-inĩ kana mbeũ yake ĩkĩhoya irio ona kana kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ Jehova ũrĩa ũtũũraga muoyo atũũraga nĩ ũteithio wao. Ngai witũ mũrathime tũtũngane rũciũ burudani tũrĩ akenu. Ona ũguo ndĩratinda ngĩmũnegenia ngurubu-inĩ ngĩmwĩraga mũrute mũtinogetio nĩ niĩ. God bless you so much and see I think I'm done. God bless you. No hakũriganĩtie na makaponi makaponi ũyũka makaponi Wazazi ya Musa nilitaka uwapoi na kule ugoleni na neno hikimwe kwa iko hapa kwa hiyo hiki ndio mambo zingine kwa angalia kama ndio watu na simani ina event ya kuliwele ikaro na wapoi na kukumbira miaka 5 inaendelea Orogoko Blue Springs mwezi wa Mei ndani itoe kina shokanaye ndio kitu kwa hiyo hiki ndio ndio Mwera mai tuaje tawo Magogoro ndio kabisa mai yako ni hapo kwa gani kwa mwingi gani ni haya tu ndio kwa hulo kila muka au kiharo ile so after maudomo la mapre ni kwa hii gani ya mimi haya tu tuweke after mafishi mwera la kila hata live ha hau kiharo tuare matukoma magupa kutoka mgeni hau so bora chinikinyo kiharo maudomo make shona na kwa ya hapo ni
tukamenya geto gagi kumaragia friend one of my colleague makazi yeah thank you ndio na wewe aiko hiyo ya contribution ya tafadhali ndio haya wale sali ndakuheana policy cia njamba ya rũrĩrĩ Sukuria mũrata witũ mũno twendete mũno mũrata wa rũa mũndũ nyitĩrĩire rũa mũno na nĩatũhe mũcumarĩ wa ciringi 50,000 mũgũrĩre karũhĩ nĩ njamba itũ na nĩanyitĩrĩire mũno gwitũ maitũ wana still no tũmwetereire mũno nginya mũthenya wa mathiko ona mũthenya wa card writing kana mũthenya wa kũrĩa Burudani mũthenya wa mũciĩ o hau no mendaga na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ gĩkĩrĩ mũciĩ na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ njũĩ atĩ nĩngakorwo mbunge ya bũrũri ũyũ na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ njũĩ nake seneta wa Kiambu Kogi nake nĩ agakorwo e seneta 2027 so nĩ ũndũ wa kwanjia kwĩharĩrĩria tondũ mũmbunge arũgama agĩtaga seneta nĩ tiguo nake seneta ageta gavana nake gavana ageta ageta rũa aya ageta mũthamaki wa bũrũri rĩu rĩ kĩrĩa gĩtĩke practice ya atĩ nĩ mũmbunge rĩ nĩngahota gwĩta seneta wa Kiambu oke agĩithanie moko manyu tũnyitithanie twĩte ũgeni seneta wa Kiambu 2027 na ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kogi Investor na tũrauga kaba Kogi tuonaga wapi makofi Kogi wewe ciaku kũrĩ family ya mũndũ gwĩtwo Mai Rũa ongeirwo rũhĩ rwa seneta Bwana asifiwe tena. Ndoka kuongeleza na Rũa nĩ mũrata wakwa mũno na toguo ndĩ fan wa Rũa na nĩoĩ na ndĩgũbuata Rũa kwa mwaka wa 2011 nĩguo ndambirie gũthiĩ ndaci ciake ndoka Nairobi na kuma hĩndĩ ĩyo nĩndĩmũragia kũrĩa kwĩna ndaci na ngamũbuata mwana wa kũrĩa wa mũndũ wĩtagwo Seka Junior na gwitũ nĩ mwena ũyũ wa Gatũndũ ĩno so nĩ andũ a gwitũ mũciĩ na pole sana ndĩragwa na indo ingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre citũhagĩra mũndũ na mũndũ ndahotaga gũciara mũndũ ũrĩa ũngĩ ruo rũtiguanagĩrwo na cama ndũiguanagĩrwo ũngĩigua cama mũndũ aiguaga ewi naguo ruo rũafektaga mũndũ ona ũngeria kwĩra andũ kwĩrĩa kwĩra andũ ndĩraigua makwĩraga pole no mũndũ ũcio no akoragwo akĩigua koguo ndoka ta mũrata waku inoka ta mũteti ndoka ta mũndũ mũraihu na niĩ mũrona haha nĩ ndũmĩte Rũa gwake kũrĩo ndĩmũhete wĩra wa nyũmba hĩndĩ ya corona nĩ ndambĩrĩirie mũthuri mũno na no gũthiĩ na mbere gũbanga maũndũ wa corona mega tũgakorwo nĩ mũthenya wa sasa rũciũ no nĩmũrĩ gũka no nĩngoka mathiko nĩ Friday nĩngoka tondũ ndakorwo ndaigua barũi ya gĩtangatha waziri nĩaruta mbeca na nĩeragwo hĩndĩ ciothe gũtagwo the 48 rule of power never question your master arĩ gĩtonga gĩakwa nĩkũbangĩte kũruta mbeca nyingĩ no tondũ nĩaruta hau rĩu ndingĩrũa nginya andũ na nĩmũnjĩtĩkĩrie ndogaga na mũmbunge yothe mwe ciringi 20,000 rĩu ndarũgama naye na 20,000 andũ a kahinda-inĩ gaka ndatuĩka seneta nĩmũheaga mirioni igĩrĩ Thank you.